Sorry. Toragu Magyari Twariake Nagengagyo Liwendani wake Ngoro yakwa Riu nigukuinira Niundu uria wi munene Ngoro yakwa Riu nigukuinira Niundu uria Nikanagai wakwa Kieo gyaku kia magegania Jesu Kristo akuire tuhonoke Ithuothe tukagairwo muoyo Ngoro ya
na nĩngũthoma nĩgũkorwo ndarĩ mũhũtu na mũkĩhe irio, ndarĩ mũnyotu na mũkĩhe gĩa kũnyua, ndarĩ mũgendi na mũkĩndarĩrĩria kwanyu. Nĩtũhoe. Mũthamaki Mũrungu ũrĩ tha rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, tũngiuga atĩa twĩ mbere yaku gatũrũme ka ũthingu, twoka gũgũtĩĩa, twoka gũgũcokeria ngatho, twoka kuga we mwega, twoka kuga nĩ wagĩrĩire, igũrũ na thĩ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhiana tawe. Nĩtũkuonete Mwathani ũgĩka maũndũ matiganĩte, makĩria maũndũ mothe nĩ gũtũtua matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩtũĩ Ngai mocarĩ ti kũihũru, nĩtũĩ Mwathani wondi ti kũihũra cihũrĩte, no tondũ tha ciaku nĩ njerũ o rũcinĩ, nĩkĩo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩamũkĩre ngumo, amũkĩra gĩtĩo, amũkĩra riri, tondũ ciothe nĩ ciaku. Nĩ thengio mũmbi wa thĩ na igũrũ. Jehova, nĩtwoka gũgũcokeria ngatho o mũndũ harĩa ũrĩa ũmwĩkĩire mũtũrĩre-inĩ wake Ngai. Mũthamaki, kũrĩ o arĩa mena wendi wa ngoro ciao, rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũroreka magĩe na rwĩmbo rwerũ, rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũroreka maime nyũmba-inĩ yaku na testimony njerũ, tũgĩcelebrate mũthenya ũyũ wa Msamaria mwema. Mũthamaki, gatũrũme ka ũthingu, tũteithie gũtuĩka wa Samaria wema, Ngai wa matu-inĩ. Ũraugire wendo noguo Mũthamaki watũtigĩra, tũteithie kũnyitanĩrĩra, tũteithie kũrĩranĩra Mwathani. Weka ũguo gatũrũme ka ũthingu, ngumo na ũgooci no igũgũcokera gĩtũmi-inĩ ciaku. Tũrĩehia mbere ya maitho maku na watuona. Ũraugire mehia no magatũtigithũkania na wega waku. Mwathani, tũkĩambĩrĩria gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, twoka gũkwĩra tũrĩehia, twoka gũkwĩra ona bũrũri witũ nĩ ũkwĩhĩirie, atongoria aitũ nĩ makwĩhĩirie, ona ithuĩ Mwathani no twĩhĩtie. Twarũgama ithenya-inĩ rĩa bũrũri witũ, twarũgama ithenya-inĩ rĩa mĩciĩ itũ. Mwathani, tha ciaku tondũ no njerũ o rũcinĩ, tũiguĩre tha nĩtwagũthaitha, na nĩ thĩinĩ wa mũrũguo Jesu Kristo tũtongorerie gĩthomo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ũreke twagwo tu Ngai witũ, na ũreke hinya waku wonekane Ngai wa matu-inĩ, na nĩ thĩinĩ wa mũrũguo Jesu Kristo twacokia ngatho ona twetĩkia. Amen, amen. Mwathani agocwo. Andũ a Ngai, Mwathani agocwo. Happy Mashujaa Day. Happy Mashujaa Day. Hũgũkĩra mũndũ ũcio mwĩriganĩtie nake, ũmwĩre nĩ ũramũtambũra ta shujaa. Unamtambua kama shujaa. Athuri aitũ, atumia aitũ, ciana citũ, ithuothe twĩ mashujaa, to harĩa ũndũ ũrĩa wĩkaga mũndũ ũcio ũngĩ atangĩhota gwĩka. As we celebrate our leaders, let us celebrate ourselves. Niĩ ndirona mũgĩcelebrate-ana. Mũhunjia, niĩ nĩ ndagũ-celebrate. Mũhunjia, wewe ni shujaa. Shujaa, karibu sana. Inyuothe mwĩ shujaa. Ngai amũrathime nĩ gũtũtũra mũtũrĩithagia mũtekũnoga. Ngai amwĩke wega. Ũcoke ũri ũcio ũngĩ atĩrĩrĩ, chairman wĩ shujaa witũ nĩ gũtũtongoria wega. Ũcoke ũri ũcio ũngĩ atĩrĩrĩ, wewe Msamaria mwema, ta mũrie tu. Wewe Msamaria mwema, mwere korwo ndũrĩ Msamaria mwema. As we celebrate our day today, atuĩke Msamaria mwema. Na twambĩrĩrie na mĩciĩ-inĩ itũ, tũgĩcoka gũthiĩ Judea na kũu kũngĩ twambĩrĩrie Jerusalemu. Ngai wangu amũrathime na mwĩke wega nĩ gwathĩka. Praise and worship, karibuni. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Kanitha nĩ twĩharĩirie kũgoca Ngai. Amen. Watu wa vyombo. Haya. Gione maũndũ marĩa tuonaga na maitho, arĩa thingu mamahaya, nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai. Nao arĩa arũaru rĩu nĩ
moige ni aria theni riu ni moige kwi aria marunditwo moige riria methi na tamarugaime ni tondu ni Jehova rathama wabishango na vigeregere kwa Yesu. Tono ithuĩ tũtũũraga tũrĩ ahotani tũtiumbũraga gũthira tono ithuĩ twĩtĩkĩtie gũtũũra nao arĩa arũaru rĩu nĩ moige arĩa athĩni rĩu nĩ moige kwĩ arĩa marũndĩtwo moige rĩrĩa methi no ta marugaime ni tondũ nĩ Jehova ruka kwa Yesu. Ya
maigĩte aya Kugasagira rwaro-inĩ rwa iria. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu. Tuone tena muziki wa Yesu. Iwe ni utoraga Maritho rĩiyũirwo nĩ tha. Rĩrĩa tũkinyagĩrĩria ũtugi waku ũtukũ rĩrĩa twĩ toro. We nĩwe tũrangagĩra. Na kwaro kagũkĩoga tũringaringa kuma irathĩro rĩa riũa. Rĩokinya ithũĩro rĩarĩo. Rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Kuma irathĩro rĩa riũa. Rĩokinya ithũĩro rĩarĩo. Rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Wapi shangwe. Ũtũmaga mbura yure ĩkagunya thĩno yothe. Kĩũmbe gĩothe Mũrungu gĩgakũgoca. ũtũmaga nyeki ĩkũre. Rĩrĩa rĩagwo nĩ nyamũ. Ũgakũria irio iria irĩagwo nĩ andũ aku. Kuma irathĩro rĩa riũa. Ũkinya ithũĩro rĩarĩo. Rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo. Kuma irathĩro rĩa riũa. Ũkinya ithũĩro rĩarĩo. Rĩtwa rĩa Jehova Ngai. Wapi mchezo tucheze Yesu. Haya. Tuende na watu wa vyombo. Kaia mĩguĩ yake Kaurujado agacirumĩria ma. Rurumĩ mbura ya mbembe onama. Karame mwaki coka cia Ngai wakwa. Ikoneka ũnjoaga muotoro. iharikae kũninwo. Nĩthũ ciakwa ũheaga magũrũ ma. Kwa ihenga ngateng'era ta rwaria ya mũgomba. Andũ ya thĩni nĩ amũ. Mareria na nĩo makagĩria. Tawa wao Mũrungu njĩra yaku nĩ nginyanĩru. Nĩwe koya na magiri. Tandaiya nawe Ũnjoaga muotoro. Mawati nĩguo ndikae kũninwo. Nĩthũ ciakwa ũheaga magũrũ ma. Kwa ihenga ngateng'era ta rwaria ya mũgomba. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haya. Ete na mora pani otan age. Nake nĩatũĩrĩra itamũĩ. Ene ata kĩndũ kĩaga kĩgoro. Ikamũtiga nginya ngoima thĩ. Ene ata kĩndũ kĩaga kĩgoro. Nake nĩkĩrĩa ire cakayo. Ĩkũherwo menya nĩ kĩndũ kĩega. Kũrĩ thahabu na kũrĩ betha.
Katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mwenza yote. Tunaomba Mungu wetu
uwe pamoja nasi. Tunaomba Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi asubuhi ya leo. Tukufananishe na nini wewe Bwana? Tukuringanishe na nini wewe Bwana? Wewe ni mkuu, wewe ni jemedari, wewe ni Simba wa Yuda, hakuna aliye kama wewe. Jina lako limepita majina yote, ufahamu wako umepita fahamu za mwanadamu. Tunakusujudu na kukuabudu Baba, wastahili sifa. Twakupa sifa Jehova, twakuinua unayetawala. Hemaguta tawaine takanage, hemaguta tawaine dahoya, hemaguta tawaine takanage, takanage ginya gokie. Tawaine takanage, hemaguta tawaine dahoya, hemaguta tawaine takanage, takanage ginyagokie. Hinai hosana, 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 moda makiwada maki. Hinai Hosana, Hinai Hosana, Hosana, moda maki. Oh, hewe dongoroine nyendanage. Oh, hewe dogoroine dahoya. Oh, hewe dogoroine nedanage, nedanage dinyago. Inai hosana, inai hosana, hosana moda makiwada maki. Hinai hosana, hinai hosana, hosana moda maki. Hinai hosana, hinai hosana, hosana moda makiwada maki. Hinai hosana, hinai hosana, hosana moda maki. Hoye Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twagucokeria ngatho rucini rwa umuthi ni twagutia wewe ina ria 28 agothera niwe muthamaki uri tha niwe turainamirira rucini rwa umuthi we niwe turagoca we niwe turambararia muthamaki uri hinya twagucokeria ngatho Mwathani ni tondu ni uturehire oro umwe witu gikaro-ini giki gitanitio na ritwa riaku Mwathani tutirondoe undu ucio tari wa kawaida Mwathani ni tondu Jehova Ngai ni tungicemanirie na maundu no Jehova Ngai watuhonokia nikio twigikaro-ini giki Mwathani tukiambararia ritwa riaku tugikuinamirira wewe iguru muno Ngai tukiuga guthera ni wega toromeka uthingu ni wega Ngai ni undu wa wihokeku waku ni wega ni undu wa nana waku Ngai. What can we compare you with, O dear Lord? Ni Mwathani gutire kindu tungikuhanania nakio ni tondu wewe yuritwo ni utugi wiyuritwo ni hinya wiyuritwo ni maundu mothe mega we maritwo maku ni manene ukira maritwo mangĩ we turagoca rucini rwa umuthi
tũracokeria ngatho amũkĩra ngatho citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũkiugire nĩ tũgũikara mĩciĩ-inĩ itũ na nĩgetha mũthamaki wa matu-inĩ tuone marĩa marathiĩ na mbere, no nĩ twoire itua Mwathani na twoka gĩikaro-inĩ gĩkĩ na nĩgetha Jehova Ngai twaranĩrie hamwe nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega nĩ tondũ mũndũ wothe ũkire gĩikaro-inĩ gĩkĩ ndekũinũka ũrĩa ũkire mũthamaki mwega, nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ ũramũcenjeria mũtũrĩre, nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ ũramũcemania na merirĩria ma ngoro yake, nĩ tondũ nĩ ekũhutia gĩcũrĩ kĩa nguo yaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũrenda kũ-declare rũcinĩ rwega atĩ ũrĩa ũkire na mathĩna tofauti akiuma mũrango-inĩ ũyũ Mwathani nĩ ũgũkorwo mwehereirie mathĩna mau mothe, nĩ tondũ kiugo gĩaku kĩratwĩra oro wega atĩ harĩa hothe wathiaga wekaga maũndũ mega. Thank you for your presence, O dear Lord, in our midst this morning, O dear Father. Na nĩkĩo twĩna wĩtĩkio mũrũmu atĩ Jehova nĩ ũrathiĩ gwĩka ũndũ mwerũ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, mũthenya ũyũ wa Msamaria board. Mwathani we watwĩrire tũrorage arĩa matangĩhota, we wombire athĩni na itonga. Jehova Ngai we nĩwe tũrambararia na nĩ tũrahoya mũthenya wa ũmũthĩ, the Lord you're going to visit us, oh God, in a very special way thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũragũcokeria ngatho na nĩ kanitha waku Ngai o ũyũ wamũrĩte mũthenya wa Sunday ũgokaga gũkwambararia. Twahoya Mwathani ndũkanareke tũnoge mũthamaki ũrĩ hinya ũka nyũmba-inĩ ĩno yaku Ngai na gũgũthathaiya, angĩ mananoga na magaikara mĩciĩ, no twahoya terere rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani ndũkanetĩkĩre tũgakinya hau, nĩ tondũ ithuĩ wĩtĩte na ũgacagũra na nĩ ũkenagio nĩ kĩgoco gĩa andũ aku, and you dwell in the presence of your people, O God. Nĩ twagĩgũcokeria ngatho na nĩ twauga nĩ wega Ngai. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ Mwathani nĩ tũrenda kũririkana na bũrũri witũ gatũrũmeka ũthingu, twaũneana na kũrũa rũcinĩ rwega Ngai, tũkĩhoya Ngai angĩkorwo kũrĩ kũndũ twĩhĩtie tũkauma wega-inĩ waku ta kanitha tũkaga gwĩka ũrĩa twagĩrĩire nĩ gwĩka ta kanitha. This morning, oh dear Lord, twahoya for your forgiveness, dear Lord. Tũrekeraga mahia na mahĩtia Ngai kũrĩa ta kanitha ũberete Mwathani, nĩ tondũ mũthamaki wa matu-inĩ ithuĩ ta kanitha ũtuĩte gĩtugĩ gĩa bũrũri ũyũ Ngai, na rĩu Mwathani nĩ twagĩte kũrũgama tũkaga kũhoya Jehova Ngai, na nĩkĩo maũndũ maingĩ marekĩka ata chini ya maji tũtekũmenya. No rũcinĩ rwa ũmũthĩ twahoya Jehova Ngai tũtue kĩndũ kĩrĩa ũrenda tũtuĩke, tũteithie kũrũgama ithenya-inĩ ritũ ta kanitha, tũteithie kũrũgama na nĩgetha naguo bũrũri witũ ũrũgame. May you have mercy this morning, O God. May you forgive us, O King of glory. Mũthamaki wa matu-inĩ ta bũrũri tũkinyĩte handũ tũkarigwo nĩ mbere kana nĩ thutha, no ũratwĩra tũcothererie irĩma-inĩ, tũgũcothererie we Jehova Ngai, nĩ tondũ ũteithio witũ no umĩra kũrĩ we. Twahoya mũthamaki wa matu-inĩ atĩ nĩ ũkũrũgama na bũrũri witũ, nĩ bũrũri wendete mũthamaki wa kĩgongona, nĩ bũrũri ugaga revival ĩkauma gũkũ, no ngoma ndakoretwo agĩkena. No rĩu Jehova Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũhete hinya na wathani over all powers of darkness, twarũgama rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ta kanitha na twa-declare na twauga gũtirĩ mĩguĩ ya mbara ĩharĩrĩirio igũrũ rĩa bũrũri ũyũ ĩgũtuĩka ya kũhotana thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, kana nĩ ngoma cia rĩera-inĩ kana nĩ cia maaĩ-inĩ kana nĩ cia thĩ nyũmũ, twaciga thĩ wa magũrũ maitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na twauga Kenya belongs to you thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Gũtikorwo mbara Mwathani, but you shall give us the right leaders, O God, arĩa we wenyewe wĩcagũrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Reke tũtigecagũrĩre na mwĩrĩ na thakame, no we Jehova Ngai nĩ tondũ nĩwe ũrathimanaga na thamaki Mwathani. May you give us the right people, O God.
Kristo roho mutheru wa Ngai ukana nigetha twarererie kuria kwena nduma mwathani twahaya wali otheri ni tondu hindi ri otheri uroka no kinya nduma yeherere na riu turenda kuga rucini rwa umuthi nduma no kinya ngehera na nigetha otheri woke hiini wa ritwa ria Jesu. Thank you Jehovah God ni tondu mwathani uratwira tugwetage maingi tukumenyithie mabataro maitu thiini wa Psalms 133 uratwira tugwite mwathani uratwira tugwite na ni ugutumenyithia maundu maike na mahinya ona mangi mahithe tutoi nikio turagwita rucini rwa umuthi nigetha namo maria merungu rwa iria tutoi utuike wa gutuguhuriria ni tondu nduri wahitha andu aku ndudu. Jehovah God, may you speak to us. Twarana na ithuĩ mwathani tuonekanĩre ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahoera kanitha waku ũtuĩke wa kũrũgama mwathani, arĩa twathiaga irĩma-inĩ tũgakũrĩrĩra tũteithie kwarahũka na gũcokereria. Jesu Kristo atigaga arutwo ake agathiĩ kũhoya kĩrĩma-inĩ agacoka agakora makomete no ndaigana kũndũ ga kũhoya. In the same way otielo twahoya tũgũcokerera ta kanitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ thengio nĩ tondũ ciana citũ nĩ irahinga cukuru. The coming week otielo twamaneana na kũrĩ we Ngai wa kĩgongona twamahoera ũhotani waku mwathani ona magĩũka magitĩre no mamenyerere ona arĩa marahingĩra me mĩciĩ-inĩ mwathani ihinda rĩrĩa tũgũikara nao mũciĩ twamahoera hinya waku Ngai twamahoera matikanyitane na ikundi citagĩrĩire twamairigicĩria na rũirigo rwa roho waku mũtheru Ngai twahoya matigũka gũtuĩka maithori no megũka matuĩke gĩkeno kũrĩ ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩneana service ĩno moko-inĩ maku Ngai. May we decrease Jehovah Father and may you increase in this service thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twarehe mũheani wa kiugo moko-inĩ maku. May you use her as a vessel of honor this morning. Ayoka kũdeliver kiugo gĩaku mwathani reke ũmũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa ngoro mũthamaki wa matu-inĩ reke roho waku mũtheru akorwo arĩ igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na maroho marĩa mokaga kũataki kiugo gĩaku rĩkĩrĩra kĩrathiĩ na mbere twamũkĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo na tuuga ngoma ndarĩ na hinya na ndarĩ na ũhoti nĩ tondũ nĩ arehaga toro nĩ atũhingaga matũ atukaga kuigua ũrĩa arenda tũigue mwathani. Twakĩhoya anga njega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twahoya mũthamaki wa matu-inĩ tuonekanĩre service ĩno mwathani na tũkiuma gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai nĩ tũkuga nĩ tũkuonete o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twahoya ona ningĩ twacokia ngatho. Amen. Ithe tũrĩ igũrũ mũthamaki waku nĩ ũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ otara wĩkagwo kũ igũrũ tuoya mũthĩrio citũ cia gũtũigana na gũtũhere mehia maitũ ta ũrĩa ithuĩ twahagĩrĩra matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokeria tũnokagia ũũru-inĩ nĩ ũrĩ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Amen. Kei tũhũrĩre Jesũ rũhĩ. Amen. Rũhĩ rũu ti rũiganu rũu nĩ twehũre nĩ tũkĩhũrĩra rĩu mwathani aroiga atĩrĩrĩ twaga kũmũinĩra mahiga nĩ magatũ replace. Nĩ ũkwenda kũ replace nĩ mahiga so ciana tũhũrĩre Ngai rũhĩ tondũ tũtika replace ithuĩ tũĩkaine na kĩgoco kĩa mwathani. Rĩu ihinda rĩrĩ no tũthiĩte wega nĩ ũndũ wa status ya bũrũri witũ ũrĩa ĩtariĩ nĩ tũgwĩta JPRC wakuje watuongeleshe nigetha matuhe mwĩhoko. Karibuni. Praise the Lord.
Amen. Nyambiririe na kwigweta njitagwo ndungwa wa igwa. Jesu Kristo ni mwathani na ni muhonokia wa ngoro yakwa. Ndarugama haha ni undu wa JPLC na ni undu wa bururi witu, na nyambiririe na kumuwish a happy Mashujaa Day. Bwana asifiwe. Ni wechiri ucio murigaini happy Mashujaa Day. Ni kuga bururi uyu ni kuruirwo waruirwo ni andu merutĩire ngoro na mĩĩrĩ, na haha tukinyĩte nĩ Ngai ũtũkinyithĩtie. Ũmũthĩ ndĩrenda gũtuĩka mwaria njarie, tondũ maũndũ marĩa nguga haha nĩ marĩa mekuo na me media-inĩ nĩ njũĩ aingĩ nĩ mamonete. Statement ĩrutĩtwo nĩ kĩama kĩa makanitha gĩtagwo NCCK na ĩkanyitanĩra na conference ya bishops a Catholic na SUPKEM. SUPKEM nĩ kĩama kĩrĩa kĩnene kĩa Mũithĩramu. Ũrĩa maybe ingĩenda ku-emphasize nĩ atĩ bũrũri ũyũ tu wa ateti. Mũteti athaga mũndũ wa kawaida, na watongoria a kĩndini arĩa maramataga maroho maitũ na mathaga o ithuĩ andũ a kawaida. Na rĩu rĩrĩa kwaga gũthiĩ wega nĩ monaga he kĩhoto gĩa kwaria na nĩgetha maũndũ mothe maikare me mega. Nĩngũgeria gũsummarize on document na page nyingĩ na njuge the obvious atĩ Kenya nĩ rathiĩra kahinda karitũ mũno kena ũteti mũingĩ na anxiety na andũ makaga mwĩhoko. Na toguo ũrĩa wanjĩta ũratũtongoria gĩthomo aroiga nĩguo nĩ tũrenda mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro, tondũ maũndũ matithiĩte wega. Tũrathiĩra through a man-made disaster thaa ici. Wokĩra kĩroko ũrakora drama after drama. Tũroĩ nĩ twarĩkia rĩrĩa Senate ĩrarĩkirie wĩra wayo, gĩkwathio igoti-inĩ, the matter was revived and we don't know how much it is going to roll. But having said that, nĩ wega tuge survey ĩrĩa ĩrĩga gwĩkwo ĩronanirie 73% ya Kenya ithuĩ tũikaraga bũrũri ũyũ maroiga bũrũri ndũrathiĩ wega. Andũ nĩ desperate, ciana nĩ thomu na itirĩ mawĩra, andũ nĩ arwaru na matirĩ gwa gũthiĩ thibitarĩ. Maũndũ marĩa mahighlightĩtwo mũno nĩ atĩ wa mbere ateti aitũ nĩ mambĩrĩirie gwĩka campaign, na nĩ tũĩ gĩthurano gĩgoka 2027. Na rĩrĩa campaign yambĩrĩrio ũguo andũ makagĩa na confusion na nĩ mũĩ tension ĩrĩa ĩkoragwo ho. Ona haha ithuĩ tũikaire haha ũguo rĩu tũrĩ tutikoragwo na meciria mamwe ma kĩũteti. Rĩrĩa kũrarĩ na mũrengo wa Azimio na wa Kenya Kwanza ĩno ĩratwatha, nĩ tũĩ ũrĩa division ciahanaga na gũtirĩ mũndũ wetĩkagĩra gũthikĩrĩria ũrĩa kanitha ũrauga, nĩ tondũ ateti me their own part where they persuade us and the religion has their own part where they persuade us. The other thing ĩrehete confusion nĩ atĩ IBC nĩ yarĩkirie mĩaka yayo. Thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ tũ-impeachete deputy governors, nĩ kũrĩ ateti makuĩte, both the MCAs, the MPs and the deputy governors. Na maikarĩte matarĩ mara-replacewo tondũ rũhonge rũrĩa rwĩhokeirwo ũhoro wa gũtongoria ithurano rũtirĩ rũracokereria. The other matter that is bringing a lot of anxiety ni corruption. Na corruption nĩ kuo na nĩ mũronire ĩgĩprosecutwo mũno very elaborately, ona kwera arengete mũndũ ũmwe. O mũndũ angĩigĩrĩrwo kabirũ, ateti acio othe maraikagia kura maigĩrĩrwo kabirũ ũguo nĩ mwathani, gũtirĩ ũngĩkorwo atarĩ na dosari. That corruption ĩrĩ kuo kuma thĩinĩ wa devolved government na central government, na ũhoro ũcio nĩ ũrahe mũkenya thĩna mũno. The other one nĩ atĩ andũ nĩ maraigua marĩ heartbroken nĩ ateti aitũ, tondũ maũndũ marĩa maratũhutia ithuĩ ona nĩ ũgũkora gũtirĩ na quorum ya kũmarĩrĩria. No rĩrĩa marenda kũhagũra mũndũ ũmwe wao, othe maramobilize. Ndikwenda kuga ũrĩa kũrerwo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria atĩ nĩ mahetwo mbeca, no nĩ ũrona nĩ mokĩte na ũingĩ mũno, ũgakoraga nyũmba ihũrĩte, ĩyo ya icirĩro ĩkoragwo ihũrĩte, both the National Assembly and also the Senate. Kenyans makoria atĩrĩ, andũ arĩa twathurire magatwĩciria rĩ. The other question that Kenyans are raising nĩ ruo rũrĩa rwĩkuo thĩinĩ wa mathibitarĩ maitũ,
kurokire na mubango uretwo SHA, Social Health Insurance Authority, na kuracoka kura introduce insurance etagwo SHIF, Social Health Insurance Fund, na ndigetha replace ira Troy NHIF. Yet mbeca iria urendwo rihe thiini wa SHIF itirakaba maundu maingi tore marakabagwo ria turai na NHIF. Andu no kurira mararira, na korwo nduri na murwaru urabatara dialysis, because that is a matter of life and death, thank God. But ungithie thibitari-ini citu muthenya wa umuthi kana kana ona uthie gicagi ni ugukora mathina na maruo mari andu aitu marathiira through. We need intervention. Na kiuria kira kirorio ni atongoria aitu a kanitha maroria atiriri, niki kiratuma mubango uyu mweru uroka urariha mbeca nyingi no ndurakabwo tore urakarabagwo ni NHIF. Finally, hari issue iriho ya kuriha ma universities maitu. Mundu ina mwana campus ni uria ndiroiga ati kurarehirwo model ege ya kuriha no ndirathuthuritio wega na ndiratwiritio wega ikablock ciana nyingi ciina potential ya guthoma makigeria kuona ati ni maiganania muthini na gitonga, but the outcome ya mubango ucio utuikite wa kuhinyiriria na kuriria ciana nyingi ikaheo kothi iria itarenda gwika, ari angi makaremwo ndi guthie thukuru altogether tondu andu beca turi ureciria we ni tunini, wewe muthukumi na muikari wa Nairobi tari ngi 20. Mundu ucio we gicagi ndari anyita ona beca icio inyitanite. It is becoming a problem. Riu tugakiuga atia? Tukuga atiriri, wa mbere ni uigiririku wa parliament kwenchua ni yathondeka pano ya IEBC nigetha ithurano ciekithio na nigetha every party in this country ige na representation iri yagirire na andu aria mahurukitio ni mwathani ateti matuike replaced. Wa keri ni muwe ni kurari na maundu maretagwo maadani na matwirio na mathuthurio gatuika Adani aroko ku manage no gutiri mbeca aroka nacio P.C.E.A ati aroya title eyo aheo ta ya airport ni waguthie kuhoya mbeca nayo nigetha gukige na Equity. Tukuga can all these things be cancelled? Maundu macio no mambe marugamio nigetha kugie na uthuthuria kana kwina uigiririki muiganu na mukinyaniru wa maundu macio. Wagituika ati kuria guothe anatongoria kana na run airports na maundu macio mangi gutire kundu gutari na ikiriro tha ici, and those contracts are not for us. Nimukuona in the short term tamatuteithia, but in the long term watuika na maga site countries ta Australia, Bangladesh, kuria na heo wira India, they are really trying to reverse those actions. Wagatatu na wakana ni ati niturouga riu parliament yarahuke nigetha deal na maundu maria maratuteithia ithuĩ. Hari bills cia propose to atuika ati we ugikuria mboga kana ugika maundu maria urakuria gicagi kana kuria kungi ni urendaga license ya thirikari nigetha urihe igoti, watuika constitution ni kwamendwo nigetha term ya parliament extendwo, mubunge riu muri muthuraga gaikara miaka 7 handu 5 ona president. Tukuga maundu ta macio mambe marugamio na nigetha bururi witu ugie na thayo na ugie na kirigiro. Wa muico tukauga National Health Insurance Fund ira turari nayo, it was serving everybody well. Na agikorwo SHA ndiri rathuthurio na instruments cia kumiran itire iraputwo in place, reke twambe tuikare na NHIF to nio tuwi na nio turihiire na kuri andu marihiire na the expire ringi January na mundu ucio ndagethi athii thibitari ndarahota gutungatwo. Muti uria ungi ni kuga atiriri, university funding model iria turari nayo ndiri na uru, reke twambe tuikare nayo. Ino engi akorwo ni njegari ni twarithio kahora kahora, na yatwarithio kahora kahora akorwo ni njega na ni gatuguna uguo moigaga igoka ithuthurie ni haririirio wega nigethe tuike implemented. Gitiriha ni kuga kuma riria kwageire ta mieri iri mithiru ohoro wa guthukania kwa ateti makenda ku replace the deputy president witu ndari aria, na
atongoria itwa akindini marauga atiriri, it's about time the president speaks on the matter. Tondu Gachagua akoragwo ari assistant wa president. Reke president yarie nigetha as a symbol of national unity ahe bururi uyu direction na nigetha kugie na kuhorera kuria gukoragwo bururi-ini uyu. Riu tha ici everybody aria mara support Gachagua na aria mataramu support twetereire itua ria igoti, because for the last Thursday and Friday we were treated to the charade of politics. Maundu makigeria gutengerio, mawakiri magoka makageria guteta, gukoneka bado matinahota gukinya githimo kiria kiagiriire gia kugiririria muthuri ucio arugamio wira. No tukauga the president and the deputy president are creatures of the election, and they are also creatures of the constitution. When the constitution is violated, it is the work of the judiciary to ensure ati ni atuithania cira uria kwagiriire na nigetha bururi ugie na mwihoko na ugie na direction. Ngai twa murathime tuthie mbere kuhoera bururi uyu, tutire nogi uyu niguo bururi witu. Hede ya duma nene neko geagotheri kerero negio tuko roshine rokaya gekeno era yerio thiathiku marinere niama na metorere Ngai nema kwena nduma no ndamo promise no gugukia gutiramakania uko murengo gani either A or B, no ithuothe ni tura promise ni kigo kia mwathani ati no gugukia rucina no rugutwagerera ari othe mehokete Ngai tutiri agukua ngoro ithue turi akwihoka mwathani na tuheane mwihoko. Ihinda ri ni ngwenda kuria teens waloko kwa kanisa wasimame. Teens aria me kanitha marugame. Sinaona teens wameketi wasimame. Tafadhali teremkeni muende kwa classes zenu. Teremkeni muende kwa class. Haya ihinda riri no tuthiete wega. Tukwenda gweta the outgoing office of Msamaria. The outgoing office Okai. Na mwarekia tukwenda ku invite chairman witu. The studio put us the fully 23. Jehova Ngai niwe murithi wakwa ndire kindu ingiaga kiega ateithagia kuria kwenye kiduru na mae maria mena uruko ariukagia ngoro yakwa yacika akatongoria na njĩra cia ma na
Thengio mwathani arogoca kanitha ici ndungata cia Ngai iratungataga BSR na ria marikia mauga ti kwagirira ti kuhota kwao ti uria marari athomu ti uria marari ega no ni mwathani uramanyitire na guoko kwega. Rehei mbegu iyo, the sacrifice. Kanitha no turugamete tuhoe. Kanitha rugamai tuhoe na ndungata ici. Nitwagutia Ngai witu na toga ni wega. Ici ndungata ciaku mwathani gutungatite miaka 3 na riu mwathani Ngai wa matuini we no matuirie ukamanyita guoko ukamarathima mwathani gugakia gugatuka magokira magathie magutungata mwathani ni gutire wonete uru. Ibuku riaku mwathani riraria wega thiini wa thimo 12 muhari wa 2 mundu tihite mwathani nawe mwathani ni umutiaga aya magutia na guka gucokia ngatho ni ndamarathima baba bitu marotura mwathani Ngai matuini makwendete baba bitu marotura mwathani Ngai matuini umekite wega miri yao mwathani twamihoera ugima mwega wa mwiri twamahoera mwathani gutherema twamahoera hinya waku twamahoera kwendo twamahoera viva twamahoera gutura twamahoera gukenagiro twamahoera mwathani gutungata mena hinya waku thiini wa ritwa ria ithe witu na ria muhuriu na ria roho mutheru tuge amen. Amen. You are blessed. You are blessed. Thank you. Riu ihinda ri tugwita members othe a Samaria na ririkana ikanitha mugima ni mugire inyuothe mwe wa Samaria wema so no tuhoe tukiina na inyu mutuinithie. Saitani ninawe thioyo wa mwili wakwa gukirereria na negatoria nikio Ngai wakwa nianjitire moyo nie nikae athubia thamaki nio musara wa wira wakwa kieo kiria Ngai waheire samba kumaya leto ya kuna nebo ikaigwadha ni mbere ya ndonekio Ngai wakwa nianjitire moyo nie nikae athubia thamaki nio musara wa wira wakwa ona arata akwa makimena Tithing
ndamenya kuna Ngai wakwa nĩanjĩtire muoyo nĩngaheo thũmbĩ ya thamaki nĩguo mũcara wa wĩra wakwa kũririkana hĩndĩ ya Nuhu andũ nĩmaregire kwĩrira na rĩrĩa mbura yaurire mũno makĩninwo biũ na maaĩ nĩkĩo gũkirĩrĩria ndamenya kuna atĩ Ngai wakwa nĩanjĩtire muoyo niĩ nĩngaheo thũmbĩ ya thamaki nĩguo mũcara wa wĩra wakwa nĩkĩo gũkirĩrĩria ndamenya kuna atĩ Ngai wakwa nĩanjĩtire muoyo niĩ nĩngaheo thũmbĩ ya thamaki nĩguo mũcara wa wĩra wakwa. Urugame hau tumahũre rũhĩ wega. Elder Jane muthenya nĩ wanyu ũnjĩtĩkĩrie tu please tondũ ũrĩa mwathani ahũthĩra ta chairman acia tu kidogo niĩ nĩ ndakana mwanake ũyũ wa Savannah district Elder Samson come over, just come over. Mwanake ũyũ atũire gũkũ gwitũ after consultation araire agĩthĩnia mũno ũrehagĩrwo mwanake ũyũ na tukorio kanitha wa Ngai tũrĩ twamenya aikaraga kũ na ndageria nginya kũria rĩtwa rĩake Deacon Njoroge na ndacoka ndoria Sam ahe marĩtwa make Samuel Njugi Mũndia atũire okaga gũkũ mũthenya o mũthenya nĩkĩ wĩ nakĩo ũtahĩrwo nĩ Ngai nĩ aigana makomete mĩciĩ tũkamahitha ũyũ atũire gũkũ nĩkĩ ũtahetwo nĩ mwathani nginya gũtungata mwathani kanitha andũ no gũthiĩ marathiĩ ndiũĩ marathiĩ kũ na gũkũ bypass mũrocoka kwanyu irathimo cianyu igũkũ kũu no mwage gũciona no irathimo cianyu igũkũ Ngai gũkũ ĩkĩte ciama nyingĩ akahonania na ageka ciama na mũkeyonera mwanake ũyũ ngwendaga mũgeithie tondũ nĩ ndoria nderwo nĩ mwanake na nĩ twandikire twaria nake twacira okorwo nĩ ekwenda mũtumia no ekũhikania na ekũhikanĩria gũkũ in Jesus name. Mimi tutaongea na yeye na ni tondũ nĩ njũĩ Ngai wakwa nĩ anjiguaga ni is a man kĩrĩa gĩothe mũndũrũme ahetwo nĩ Ngai hana deserve tũgeithie Mwathani agocwo geithĩkai wega ma nĩkĩ ma Ngai Mwathani agocwo rĩngĩ marĩtwa makwa ũtoguo mwerũ njĩtagwo Samuel Njugi Mũndia na makĩria ũguo Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa na ndiramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa haha anginyĩtie tondũ ndiramenya ona gũkinya haha nĩ hinya na ũhoti wake na ngamũcokeria ngatho ndakena mũno nĩ ũndũ wa kũmuona inyuothe tũkoretwo tũgĩthiĩ na mbere na kũgocana inyuĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na nĩ ngenete nĩ harĩa tũkinyanĩtie na nĩ nyonete Ngai agĩthiĩ agĩka maũndũ manene rĩu ndamwendithĩria mahinda mega na ndahoya Mwathani amũrathime na athiĩ na mbere na kũmwĩka wega tũtũrĩre Ngai ũyũ nĩ tondũ twamũtũrĩra gũtirĩ athara tũrĩonaga umithio kuma harĩ we mũrathimo mũno amũtigĩra hau kwĩ hĩndĩ ahoya kĩndũ nĩ atũhoya kĩndũ ĩtwo tũrathimithia nĩkĩ wĩ nakĩo ũtaheirwo Samson oya mũmemba waku mũcokie harĩa members a Mũsamaria through our patron my good friend make appointment of going to visit kwa mumenye nĩkũ na maũndũ marĩa mothe mangĩendekana through the elder district Elder Samson maũndũ marĩa mothe mangĩendekana we are equal to it ũrĩa wothe gũkwendekana elder patron and the elder you carry over nĩ mwĩtĩkĩra wĩra ũyũ mũthiĩ mũcere na mũtwĩre Mwathani nĩ wega it is as simple as that niĩ o ũguo noguo Mwathani witũ ekũnjĩrĩte marathimo nĩ Ngai na mwĩke wega. Gweta group B
wakaribie. Studio, kindly. Bwana asifiwe. Kanitha mwathani arogocwo. Turenda kugoca mwathani na rwimbo na turega twina uira wa gaturume tukihoya mwathani athi hamwe na ithui mwaka-ini wa 2024-2025. Nĩ kũnjĩta ũnjĩtĩte mwanawe ũkanjĩra ndige mothe mathĩ ndĩkuĩre mũtharaba wakwa ngume thutha na nĩngona muoyo Gotoria ne joene Gotoria Gotoria Jesu atoririe Dagerera maki Kaine maku Gotoria ne joene Gotoria Gokinyukia ngetira ngamaitho Gonyogyuka ihinda rĩakinya Gwendo gĩũka ũkorende harĩrie Marumbeta gatika na ndwenda Gotoria ne joene Gotoria Gotoria Jesu atoririe Dagerera maki nyaine maku Gotoria Gotoria mwere wakwa ungetweka morigo wakugiria ndethiire rugendo nikuamba ngowamba muti-ini ngome thutha na ningona muoyo Gotoria ne joene Gotoria Otoria Jesu atoririe Dagerera maki nyaine maku Gotoria ne joene Gotoria Nikumenya kĩrĩa ũnjigĩire agĩa hinya ngoro ĩkũmĩrĩria na mwaka ũrĩ hinya nĩũigĩte wa thahabu nĩ njũĩ ũnjakĩire Gotoria ne joene Gotoria Otoria Jesu atoririe Nagerera maki nyaine maku Gotoria ne joene Gotoria Amen, amen. Kanitha tukwenda kumwira ati riria twambiriirie mwaka wa kanitha mweri wa 10 Sunday ya mbere twanjitie kuona Ngai mwena witu. O muthenya turagana mawiko ma Ngai tondu Ngai ni atwendete.
ino ni group B nao mauga ati marambĩrĩria mwaka wa kanitha ngai mwena wao na matikwenda ũndũ ũngĩ kana ũrĩkũ marenda tu mwathani amanyite guoko ũguo mwahoya ngai aromwenda tuyei maruto hoya kanitha mutikanoge ma no twere brother ũrĩa okĩra arĩ mũno gũkĩra no we wĩna magũrũ ũkĩra tuma ũkĩra baba witũ ithuĩ mwathani tũtikũnoga mwathani nĩ gũcokeria ngatho na kuga nĩ wega ngai tũtikũnoga mwathani na tũtikũnoga ona no tũtinde haha mwathani tũkiuga ũrĩa wĩ mwega baba witũ mwathani ngai ndungata yaku ĩraugire mwathani agũcamĩte na kona ũrĩa wĩ mwega ngai mwathani wa matu-inĩ kĩgongona gĩtheru we ũtũraga muoyo ĩno nĩ group B baba witũ moka haha mwathani ngai matinoka gũkũ nĩ ũndũ wa elders ona matinoka gũkũ nĩ ũndũ wa mũtungatĩri witũ matinoka gũkũ nĩ ũndũ wa members moka mwathani ngai mauga matingĩhota gũthiĩ mwathani matarĩ nawe mwaka ũyũ mwathani ngai wa matu-inĩ o ũguo mwathani thĩinĩ wa ibuku rĩaku mwathani ningĩ rĩa thimo 3:2 ĩkauga wega mweka ũguo wĩhokeku itikanaume na gĩtĩo itikanaume ngoro-inĩ cianyu mwathani twarathima ndungata ici ciaku ngai cia athuri na cia atumia ngai wĩhokeku mwathani na ũtonga mũnene iria iheanagwo nĩwe mwathani na thayũ waku ngai makĩruta wĩra ũyũ twauga mwathani matikanameno matikanacambio matikanaigĩrĩrwo igenyo matikanahũrwo mahũrwo wĩra waku ũkarutwo nũ nĩ twamarathima mwathani baba matu-inĩ na twamekĩra rũri rwa mũtharaba twauga aya ngai nĩ ũkũmahotanĩra o haha ngai wa matu-inĩ rĩ noho mwathani ndungata ici ciaku mwathani ciũkaga kũhoya aya ũkũmarathima mambararie ngai ahunjie mwathani ndungata ciaku mwathani ainjilisti mwathani aya nĩo mwathani ũthurĩte tũũro mendete na matikanone ũru nĩ twamarathima magũrũ mao nĩ marathime moko mao nĩ marathime makĩaria na magĩtara na magĩruta wĩra waku ngai aya nĩ arathime ona kanua kao twagekĩra nyĩmbo njerũ iria marĩinaga na mĩgambo mĩega ĩrĩa ũrĩ maheaga aya mwathani nĩ arathime aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru andũ a ngai mauge amen. You are blessed. Nĩ thengio rĩu ihinda rĩrĩ tũkũhingĩrwo presentation nĩ kwaya wana kwaya karibuni.
nĩtũgũkaribisha Elder Sharago ahoere ciana. Andũ a Ngai mwathani agocwo nĩtũrehe ciana na iria cirĩ gũkũ iria itangĩhota gũka cirehwo nĩ manyina kana maithe mao. Please tũthare mathaa. Kanitha tũrũgame. Kĩgongona-inĩ nĩ kĩanyu gĩkĩ kĩa mũndũ wothe akinyithie magũrũ ho. Kĩitũhoe Ngai mwega na mũigua tha, tũka mbere yaku mĩaraho mĩega tũgĩgũcokeria ngatho nĩ maũndũ maingĩ twĩkĩrĩire thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Mwathani. Nĩ ũtũhete indo nyingĩ, ona ũgatũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, na ũgatũhe Mwathani maũndũ manene ona thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. No makĩria mothe nĩ ũtũhete ciana Baba, ũgatũhe rũciũ rwitũ Baba Ngai mwega. Nĩtũgũcokeria ngatho nĩ ciana icio tũhete, ona kũngĩkorwo nĩ mahinda maritũ ma bũrũri Mwathani, nĩtũĩ Mwathani wanatwara nacio, na kwana ũkorwo na hĩndĩ ya Bibilia ona hĩndĩ ya Musa gũkora Baba ũgĩtuĩka kũruta andũ a kũmahonokia metagwo acibira na pua. Ona kahinda gaka Mwathani kũngĩkorwo thamaki nĩtũiguaga Mwathani na ciana ici nini Mwathani tũkamenya ũhoro wa JC magĩtũmĩrwo andũ metagwo Subaru Baba Ngai mwega, na thamaki icio magĩtũmana Mwathani koragwo kũrĩ gatagatĩ kao Mwathani cibira na pua wa kũhitha ciana ici citũ Mwathani. Nĩ igũkũra cihithĩtwo nĩwe Baba thakame-inĩ yaku Mwathani. Nĩtũretĩkia Mwathani rũciũ rwacio rũrĩho rwega Mwathani, rũtigũtuĩka rwa gũkũũrĩra no rũgũtuĩka rwa gũtũũra. Ciĩna rũciũ rwega Mwathani, gĩtũhe mabataro mothe, ona gĩthomo Mwathani no ũkũheana gĩtuĩke gĩa kwagĩrĩra. Maũndũ macio tũraria ũhoro wa mathibitarĩ no makwagĩrĩra Baba, tondũ nĩwe mwĩhoko witũ Mwathani. Nĩ ũgũtũhe Mwathani tũhote kũmarera kĩmahithe thakame-inĩ yaku. Aya tũrĩ nao kanitha-inĩ, ona arĩa marĩ gũkũ Mwathani irathi-inĩ Baba Ngai mwega, ona arĩa marĩ bũrũri, na bũrũri witũ no ũgũtuĩka wa kũrũgama rĩngĩ. Na ciana ici ingĩkarũgama Mwathani rĩ, no tũgagũcokeria ngatho. Tũmahoyagĩra Mwathani magũtungatĩre gũkĩra twana gũtungata, na nĩtũmenyete Mwathani nĩ ũkũmatwara kũnene ona gũkĩra kũrĩa twanakinya Baba Ngai mwega. Twakĩhoya Mwathani ũtware nao rĩu nginya tene na tene, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twanatwĩtĩkia, amen. Thank you Elder Sharago. Ihinda rĩrĩ ndarĩo tũkũhe Elder Ndegwa kanya gaka ũke twanĩrĩre. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Mahinda mangĩ mega ma kũigua maũndũ marĩa me mbere itũ mũthenya wa ũmũthĩ mweri 20 wa 10 2024, na wa mbere nĩ ngwenda kuoya kanya gaka kũmũkaribisha thĩinĩ wa service ĩno handũ-inĩ ha chairman witũ na LCC na Council of Elders, na tondũ chairman ndahota gũkinyĩra harĩa ũrĩ, turn to your right ũgeithie mũndũ ũcio mwena wa right na mwena wa left, umwĩre karibu sana Sosiani, karibu Sunday ya BSR na happy Mashujaa Day. Yes, thank you. Nĩ gwathĩka wa kerĩ nĩ kũmenya kana mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ageni. Aiko nĩ itarĩa kũrĩa mbere kũhoya na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ no ngũria rũgame nĩguo tũkũnyitia ũgeni. Tuko na wageni siku ya leo. Yes, tuko nao. Yes, tuko na wengine huko nyuma. Tuwapigie makofi kanisa. Karibuni sana wageni wetu, wanakwaya wetu, tukaribisha wageni.
wetu agikorwo moka guikara mweno uyu na ni uretha kanitha ya kuhoera ndakuria ndugathi handu hangi. Karibu sana Sosiani, twitagwo chemichemi ya upendo. Ndio hau ni ngwenda kunyita ugeni andu aria maratuona online na kuria diaspora muigue twi hamwe thiini wa nyumba ino ya ithe witu. Tuthi na mbere na matangazo. Umuthi thaa kenda itukorwo na LCC na chairman aranjira ni old and new members aria marariho na aria marathurirwo tucemanie thaa kenda ni undu wa mucemanio ucio. Health board, wale wako kwa nyumba tafadhali tusimame. Members of health board, members of health board tusimame. Yes, group yo ni atucokeria ngatho ni undu wa last Sunday uria twamanyitireire na ni twewira wa maturutagira thiini wa kanitha uyu kurogima witu wa mwele na ni mamucokeria ngatho through their patron, so feel that you are appreciated. Mnaweza kaa chini. Na turero agikorwo ndahotia kuma support muthenya wa Sunday, it is still open. Ona muthenya wa umuthi no utwike wa kumanyitirira na indo ciaku ni igukinya. Thengi muno JPRC muthenya wa umuthi ni gututhomithia ni undu wa maundu maria mari bururi-ini witu na hindio bwana waigua kwaragia ni ngwiragia kiuria ati tondu igwa maundu macio nie nawe tubataire gwika atia ni kuhoera bururi uyu no fundithie mundu ucio ungi tumitaga civic education tumuhake thomithio ni thirikari no tuthomithanie uguo bwana waigua tuthomithia. And thank you so much JPRC. Let us teach each other. Niyo twitaga public participation no tugiambiririe guku Jerusalemu tugicoka guthie Judea na kuria kungi. Home district mweri 27 wa October turarikanio chairman witu tuthina mbere kwihariria na gwiciria tukirikiriria chairman ni agutariria makeria. Twina kadi tutumirwo ni umwe witu. A beautiful card ngumithoma uria andikitwo to P.C.E.A. Sosiani. On behalf of my family, I would like to express my heartfelt gratitude to the church for the overwhelming love and support we received during the difficult time of my husband's demise. Your prayers, visits, contributions, and kind words have given us strength, and for that we are deeply thankful. With sincere thanks, Mrs. Anne Nyaga and family. Matura maitu kana district kuri megucemania guku twarikia githomo iki gia Gikuyu na mahana tao. Savannah district ni mucemania in one of the classes. District ya Upendo ni mucemania in one of the classes. Lawabu ni mucemania guku. Shalom ni mucemania guku. Muthaiga district ni mucemania. Mwangaza district na nyinyi mtakutana na Central district pia mtakutana na Central members mukero all members. Kwa hivyo mutikainuke all members mkutane. Hiyo ni emphasis ya Central district. Githii guikara thi ni kwenda kumutika na undu wathomithirio ni ataramu aria maragia ciugo cia tene augire ati na Githungu. I don't think any country is perfect. It's our social responsibility to do the best to change our society for the better. Etagwo Tom Brandi. Tondu muthi ni muthenya wa BSR twero gutire bururi perfect ono yo witu no ni njute yaku na yakwa uria tungika niguo gucenjia bururi witu utwike wa kwagira makeria. Na ke mundu akiria kiuga atiriri indi atwari cukuru twathomithagia uhoro wa good and better and the best. This 36 days iragia wathomagwo good, gooder, goodest nginya ngiheo ihera coka kumenya tiguo giathomagwo. Akiuga atiri yetagwo St. Jerome akiuga good, better, best. Never let it rest till your good is better and your better becomes your best. Never let it rest till your good is better and your better is best. St. Jerome niguo augire
In short, arauga, let us keep on improving. My name is Samson Dego. I love Christ as my personal Savior. Ihinda rĩrĩ tũkũigua tũgĩthomerwo mathoma maitũ na ithoma rĩa mbere itatoka rĩkuma 1 wa Korintho 3 verse 5 to 17 na rĩgũthomwo nĩ Ruth Duta. Ithoma rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa Kolosai 3:12 nginya 17 na tũgũthomerwo nĩ Margaret Jerry. Karibuni. Mwathani agocwo. Otogwo moigwa ithoma ritũ rĩa mbere tũkũrĩona thĩinĩ wa Akorintho wa mbere 3 kuma 5 nginya 17. Kaĩ Apolo arĩũ na Paulo no. Acio no ndungata iria ciatũmire wĩtĩkie o mũndũ agakĩruta wĩra ũrĩa rĩrĩa turudia hapo kidogo. Kaĩ Apolo arĩũ na Apolo no. Mutirakorwo mũndũ Kaĩ Apolo arĩũ na Apolo no. Acio no ndungata iria ciatũmire wĩtĩkie o mũndũ agakĩruta wĩra ũrĩa Mwathani amũgaĩire. Niĩ nĩ kũhanda handire nake Apolo agĩitĩrĩria maĩ, no ũrĩa wakũririe irio nĩ Ngai. Hakĩrĩ ũguo rĩ, ũrĩa ũhandĩte ndarĩ bata ona kana gũitĩrĩria maĩ tiga o Ngai ũrĩa ũrĩ bata. Owe ũkũragia na rĩrĩ mũhandi na mũitĩrĩria wa maĩ acio no amwe no erĩ. Gũtirĩ ũtakaheo ũtungati wake mwene kũringana na wacha turudia hapo kidogo. Na rĩrĩ mũhandi na mũitĩrĩria maĩ rĩ, acio no amwe a erĩ. Gũtirĩ ũkaheo ũtungati wake mwene kũringana na wĩra wĩ mĩnoga ũrĩa we mwene arutĩte. Amurĩ ithuĩ tũrĩ arutithania wĩra hamwe na Ngai. Nĩ inyuĩ mũgũnda wa Ngai, nĩ inyuĩ wako wa Ngai. Niĩ rĩ, tondũ wa wega ũrĩa ndakinyĩirwo nĩ Ngai nĩ gwaka ndakire gĩtina ta ndĩ mwakithia wa nyũmba ũrĩa ũngĩ na mũndũ ũngĩ agacoka agaka igũrũ rĩakĩo. Na rĩrĩ mũndũ o mũndũ nĩamenyagĩrĩre ũrĩa egwaka igũrũ rĩakĩo, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwaka gĩtina kĩngĩ tiga o kĩu kĩrĩkĩtie gwakwo, na nĩkĩo Jesu Kristo. Nake rĩ, mũndũ angĩaka igũrũ rĩa gĩtina kĩu na thabibũ kana betha kana mahiga marĩ ngoro ona kana mĩtĩ kana nyeki kana itira cia riũa,
kana itira cia rũa rĩ. Gũtirĩ mũndũ wĩra, gũtirĩ hĩndĩ wĩra wa mũndũ o mũndũ ũtakoneka ũrĩa ũtariĩ. Nĩ ũndũ mũthenya ũcio igũrũ nĩ ũndũ mũthenya ũcio nĩguo ũgatũma ũmbũke nĩ gũkorwo mũthenya ũcio ũgakĩa ona mwaki, naguo mwaki ũcio nĩguo ũkageria wĩra wa mũndũ o mũndũ, ũtũme mũmenyeke mũthemba waguo. Na rĩrĩ, wĩra wa mũndũ ũrĩa ũrutĩte wa gwaka igũrũ rĩa gĩtina kĩu ũngĩikara ũrũmĩte rĩ, mũndũ ũcio nĩ akaheo ũtungati. Na wĩra wa mũndũ ũngĩhia rĩ, na wĩra wa mũndũ ũngĩhia rĩ, nĩ kũrwo ũkorwo nĩguo, nowe mwene nĩ ũkahonoka, ĩndĩ akahonokio o ta mũndũ ũthingũrĩirio mwaki-inĩ. Kaĩ mũtoĩ nĩ inyuĩ hekarũ ya Ngai, na atĩ Roho wa Ngai nĩ ũtũũraga thĩinĩ wanyu. Ya 17 na nĩyo ya mũico. Mũndũ angĩkorwo nĩ aronũha hekarũ ya Ngai, ũcio no onũhwo nĩ Ngai, nĩ ũndũ hekarũ ya Ngai nĩ nyamũre, nayo hekarũ nĩyo ĩyo. Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Niĩ ngũthomaga he marĩtwa makwa nĩ Thuthu Nduta wa Ndirango, na ndĩ mũhonoku na nĩ nyenda. Mwathani agocwo kanitha. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Kolosai 3 kwanjia 12 nginya 17. Akolosai 3 kwanjĩrĩria 12 nginya 17. Tondũ ũcio rĩ, kuona atĩ mũrĩ athure nĩ Ngai, mũgagĩtuĩka andũ atheru mendetwo nĩwe, wĩhumbei mwĩhumbĩre wa ngoro ũrĩa wa kũiguanĩra tha na wa gũtugana na kwĩnyihia na kũhorera ona gũkirĩrĩria, mũgĩkiranagĩra na mũkĩohanagĩra o mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Angĩkorwo nĩ harĩ mũndũ matetanĩtie na ũrĩa ũngĩ, kĩohanagĩrei inyuĩ ene, o ta ũrĩa Mwathani nake amuohire inyuĩ. 14. Ningĩ gũkĩra maũndũ macio mothe rĩ, gĩagai na wendani, na nĩguo wohanagia maũndũ mothe hamwe nĩguo magĩrĩre kũna. Rekei thayũ wa Kristo ũteithũranage maũndũ mothe ngoro-inĩ cianyu, na nĩguo mwetĩirwo mwathagwo nĩguo, kuona atĩ nĩ mũrĩ a mwĩrĩ ũmwe, ningĩ mũgĩage na ngatho. 16. Rekei ũhoro wa Kristo wĩikarage wĩingĩhĩte mũno thĩinĩ wanyu, ũkĩmũhĩgagia na ũũgĩ wothe, na mũrutanage inyuĩ ene, mũgĩtaranaga na thaburi na nyĩmbo cia Ngai na nyĩmbo cia kũguna maroho ma andũ, mũkĩinagĩra Ngai mũrĩ na wega wake thĩinĩ wa ngoro cianyu. 17 na ya mũico. Na ningĩ atĩrĩ, maũndũ marĩa mothe mũrĩkaga, mũkĩaria ona kana mũgĩka ũndũ o ũrĩkũ rĩ, mekagei na rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ, mũgĩcokagĩria Ngai Ithe witũ ngatho na ũndũ wake. Mwathani arathime mathoma make merĩ, na rĩo rĩtwa rĩake rĩa mũrũ na rigocagwo. Amen. Nĩ thengia athomi aitũ Ruth na Margaret nĩ gũtũthomera wega. Hinda rĩrĩ tũgwĩta praise and worship, mũtũtongorie rwĩmbo rwa gwĩta mũhunjia ti itherũ kwĩ mũrata. Ibungo 2. Itherũ twĩ mũrata, ũtahana tarĩ angĩ, Jesũ nĩrĩo rĩtwa rĩa
Jesu we morata utahana aria angi othe we ihanyukiro mwathani tutangigerekania na ihanyukiro ringi o riothe. The Bible says that your name is a strong tower where the righteous run unto and they are safe. Thank you mwathani ni tondu we niwe tukurira kuri we nigetha tuhonoke. Awa muthingu twambararia ngoro citu na kuri we aria na ithue mwathani tariu tuhenjekete tariu tuhinyererekete tariu mwathani tuona nduma aria na ithue ni tondu we niwe utheri. You are the way for us, O God. Speak to each one of us, Almighty Father. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Ikarai the mwathani agocwo geithio cio ngi na wendo muingi na smile njega teno yakwa ndirakuhe mwire ni wa geithio ni wa muhoro. Praise the name of Jesus. Mwathani arohe ogoshi jetagwo an wajiro wa muhoro ndi muhonoku Jesu ni mwathani na ningenete ni tondu wa gucoka guku ni mucie. Amen. Na ndoka ihinda riria riagiriire. Amen. Gwiciria ni hunjitie muno kanitha wa P.C.E.A no ndire ndona andu me smart ta BSR umuthi mahurire iruhi kaingi tucambagia yellow na kuria kungi no umuthi ni tuona yellow is also a color. Hallelujah. Na tirenda kuregana na kwaya mwe smart no reke imatuge totire tuona yellow ringi gaka gaitu. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Tigai makoro mera imwe smart makere smart. Hallelujah. Na maratwira uhoro wa kwendana. Amen. Uhoro wa kunyitanira, uhoro wa gucayanira, uhoro wa kuheana. Ilo cio ngi kuheana mwire we heani. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio yoheanaga na njira iriku na umuthi board of social responsibility maratwira twiheane na ukai uria Ngai akienda twiheane. Kwiheana vyo muraina ate tari kuringiririo mwaringiririo Jesu muhonokia umuthi ni ndona maundu matari ma kawaida guku sociani ona mathaa mathiete nie tiri ndona andu meguka kwira mwathani tutongorie mwaka uyu turathie. Nie tiri ndona andu mekuruta mbeu ate tondu ni marathurirwo gutongoria ona haria ndi dikoni gwitu nie tiri ndeka undu ta ucio. Uhoro ucio ni wa njaka chairman. Bwana asifiwe sana. Nie tiri ndona cieko imwe ati andu maroiga baba tukwenda twarane na ithue na mothe tukiaria ndirariria andu athure ro cio ngi we muthure murore wego mwira we muthure onako we na kafilta muhuko murore wego mwira we muthure ondo onako ndui hari araire mwira we muthure mwira we wa Ngai na we guku ni tondu wa Ngai ti tondu wa mundu ti mbeca ciaku ti githomo giaku ti retwa riaku reke yukurehete guku and he want you to serve here. Praise the name of the Lord. Give someone a high five. Mwira we muthure nire mwatweciragia ni aria mahunjagia thure ni mwatweciragia ni aria atongu ni mwatweciragia ni aria mambereirie kanitha. Hallelujah. We are all elect of the Lord. Hallelujah. And the Lord is speaking to the elect of him. Aria mathuretwo ni Ngai atheru na aria endete. Ilo cio ngi ndimwende mwira wega ndimwende ona ngikorwo nduri na njamba mawe mwende ni Ngai ona ngikorwo nduri kairetu uguo gakikuhingira ritho mawe mwende ni Ngai ona ngikorwo nduri mwana ungikwira mami I love you. The Lord loves you. The Lord is calling you beloved. And I'm speaking to beloved. Praise the name of the Lord. Beloved of the Lord, I want to challenge you today. Ati gayara tueta totugate natha nyike mono nawe heani nawe nyihia no horeri na gukiraniria. Praise the name of the Lord. Mwathani arohe ogoshi ohoro wa social responsibility. Patroni witu tutaurire social responsibility na Gikuyu. Ciugo icio igire twira irauga atia na Gikuyu. Social
responsibility. Patroni athomete kia mbere. Aria marathomire gia thutha mutigitwe social responsibility niki. Kuroboya aria me hakuhe nawe. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kuroboya social ni aria me hakuhe nawe. Reke ituta uri oguo former chair atwira aria me hakuhe nawe reke tutwe ni social. Amen. Ena your responsibility. Kumatugata. Nema gotugata. Amen. Kana kumarutira wira. You become responsible over the network that is around you. But basically, social responsibility and the board of social responsibility in the P.C.E.A. church, it is normally focused upon the less privileged. Aria matare no hoti. Aria matakinyandere teta ya tawe. Aria matare no hoti wago kinyandera ikero. Aria mena kaoto makieta manyitererwo. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Na ngehoka nikio chairman aturehera ndungate uyu mahaha nigetha wone atiriri wewe na maguru meriri ukirugari kuri uroria Ngai mwathani na rekoro wanduta giti-ini giki. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Ukaririkanaga hindi ria waria wahona ni kuri uraire atarite. Hindi ria uraigerera cuba njiro metha iguru ugatara ithathatu mana wina ndemwe imwe. No letia weita cuba ithathatu aigerera metha-ini ta irathira. Ukaririkanaga ni kuri utakiigerera turungi metha-ini. Praise the name of the Lord. Murona mwari wa ithe witu hindi ria we umbaga kuoga thaka hindi ria wanyorokia njuire yaku ati ni urenda kinya tuone ni urathiete saruni ukaririkanaga gwaku nyumba ni kuri muiritu wa wira utakigurira nguo ya nduka. Come on, ugai amen. Utaneka maundu macio manene utanaka manyumba manene kinya makuheana ririkana ni kuri utari na giikaro. That is social responsibility. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndekagwo ni mundu oguo ekagwo ni mundu ukinyete handu akoiganie ni ngwenda kweheana uria Ngai aheanire thiini wa muturire wakwa with tender mercies tondu ti utheru utumaga Ngai atwende ona ti gukinyanira gwitu ona ti uhonokio witu manetha cia Ngai. Praise the name of the Lord. Nyondo ucio nawe ndukanateithie tondu ndina hoti ndukanateithie ni uria uri muhonoki ndukanateithie ni atakana atia ndeithia tu ni tondu wa tha cia Ngai. Tell somebody rigwo ni tha mwira tu rigwo ni tha ndukarore uru wakwa ndukarore kuria nyumite ndukarore muturire wakwa njiguira tha tondu onawe ni tha uiguirirwo. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Ucoke uyurune weheani kuheana kiria winakio enyuranira tiga kuhimbiria kira kitu tari giaku kiria kiraria bururi uyu ni tondu o mundu aumetie nda ya keja aiyurie aria angi matanona kindu kana tiguo andu aitu kana tiguo. Bwana asiwe sana. Mr. Waigwa tugecirie NHIF na SHA na SHIFU ne kuri undu irauga it is all nonsense. It is about their stomach. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani aroyogoci ndikumwira mukomithie no kana mukomithie rienge no hoyai Ngai aharoroke acokie nda icio na thiini. Hallelujah. Kana ni mai kuiyurio kana niki nigetha Ngai onekane mwana wa mutheni ona akiagena gia kuria. Praise the name of the Lord. Enough is enough. Ndiraigua ndina hasira nyingi muno no Ngai akirio na hinya niagutuiyuria na wega wake. Bwana asifiwe sana. Na tuthie na mbere na kuhoya ni tondu Ngai witu ni aiguaga mahoya. Egithe ndaiguaga irocio Ngai ni aiguaga mahoya. Ucoke umwire kanitha tutige siasa. Mwire wega kanitha tutige siasa. Tamwire wega uguo kanitha tiga siasa.
inywe motieteirwo siasa, inywe mwetetwo kuhoya. Mwetetwo kuhoya. Bwana Yesu apewe sifa. Tukihoya maundu manene ni megwikika. Na gutire kirema kinene maitho-ini ma Ngai. Gutire kirema atangiharurukia. Praise the name of Jesus. Ni undu ucio ni tugie na hinya, na tugie na mwihoko, na tugie na weheani haria we urugamirire ri ta heana. Ira ucio ngi haria urugamirire. Githe ti inywe ne thirikari. Kana mureciria thirikari ni yao. Githe ti inywe kana mwaneanire. Akorwo ni mwaneanire nikio arahiuria uguo ta gitairo. Torio ucio ngi we ni uneanite. Ithenya riri ohetwo. Guku Kayore, guku Sociani, guku JPRC. Ithenya riri ohetwo ri ureka atia nario, because as the elder said, it will start from Jerusalem. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. With the humbleness of mind, na kwenyihia kunene, twenyihanerie. Rocio nge rekei twenyihanerie. Mwira wega rekei twenyihanerie. Ona korwo rokire ira nawe niwe otoire, rekei twenyihanerie nigetha tuhote gutungata. Praise the name of the Lord. Rekei twenyihanerie kanitha nigetha tuhote gukaira Ngai twi kindu kimwe. Gutire hindi kanitha mungigayukana. Rocio nge tutingigayukana. Mwira wega tutingigayukana. Tutikugayukana kanitha. Tugukorwo twi kindu giki. Aria mokire tene na aria marokire ira tweke atia. Ocio nge tunyitane. Tiga u mutararia ni mukwaria. Bwana asifiwe sana. Because when you are apart you cannot serve. Rekei twenyihanerie. Mwathani aroheo goci. Andu akwa aria mainaga wega na ithuĩ tutareki twenyihanerie twendane. Waigua ne ndahetia tiga kongoma, tiga kongotha. Mwari wa ithe witu, you are doing better. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Ona gwakwa ni gwathoka. Hello. Ona kiiko giakwa getirathi uria ungienda. Mwari wa ithe witu, otanoka kunyaneka kwe dikoni, otanoka kunyaneka kanithaini. Please, wenyihie okeojera. It shall be well. It shall be well. Tumatetoraga ni ugutoria. Angikorwo na manatoria onawe ni ugutoria. Praise the name of the Lord. That is taking care of the person next to you, irrespective of who they are, irrespective of where they have come from, irrespective of how you know them. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kila shoke tutigashoke kurora na muigana. Ona tutigashoke gutwirania. Ona tutigashoke gutuanira cira. Mwathani aroheo goci. Turonire andu maikara the mathaa meri maratwira mundu cira. Rekei ngwire mutigacoke gutuanira cira. Na aria mangindwira ona wanyu no ukagathario. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. We have humility, meekness, uhoreri. Acio ngihoreria ngoro. Horeria ngoro na riria kurakana mwaki. Horeria ngoro. Mwathani aroheo goci. Ono ngioka vestere rucini ukore kuyurite mai. Mutirekie. Horeria ngoro. Ono ngikora kwaya we wika. Ono ngikora ciamani okire na vesi egarie. Ono ngikora ndaire kirafu. Hey. Hello. Horeria ngoro. Tondu wa miambararia ri no we na thina. No ena thina. Tuhorere ngoro mwari wa ithe witu na gutire yuraga na ndeki atia. Hey, hello. Horeria gutire yuraga na ndeki atia. Ona mwaki uyu turagera Kenya. Horeria ngoro gutire yuraga na ndeki. Praise the name of the Lord. Tell us yoke nwe gukia. Tutiguikara goko tuinaga gacagua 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 nwe gukia. Bwana Yesu apewe sifa. Tukihoreria ngoro tondu itarakinyanda. Yakinyanda na ndire ndakuigua herega ukiria gwake. Bwana Yesu apewe sifa.
Mwathani aroheo goci. Andu magire thayo. Na ni wega kwaga thayo. No hoya na withe ngoro yakwa horera. Ngoro yakwa. Uguo tikamuigua mukina nyimbo ingĩ irainwo. Teo cio ngĩtiga kũigua kĩina ingĩ irainwo. Brother ihenya temere tiga kũigua kĩina ingĩ irainwo. Ithuĩ tũine ngoro yakwa horera. Ona mathiĩ igoti-inĩ ngoro yakwa. Ona makĩmũhagũra. Ngoro yakwa horera. Ni utakire na hinya tuhorere. Come on. Horera na weterere Jesu. Praise the name of the Lord. Akirewe oe kuria tuthiete. Who is in our midst has the power to determine the way forward. Hello. Lukire Ngai oya ithenya riaku shira-inĩ ũyũ rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanagega. Thira ũcio ũngĩtiga kũrwo nĩ hinya mwĩre wega tũramwenda mwĩre ngoro yaku reke ngoro yaku ĩhorere rĩu. Na wathiĩ ũrĩe gĩtheri gĩkinye nda ngoro yaku ĩhorere. Ona inyuĩ mũreragĩrwo kawĩra wabici ĩyo ona inyuĩ mũrabutirwo ngoro cianyu nĩ ihorere. Praise the name of the Lord. You know it is not easy, but we don't have a choice. Amen. Amen. In the mwachigwa tu agai meekness, that we may be able to serve God. And after meekness, let us togienda gukirereria. Ero cionke gukirereria. Rekei tukirererie. Mwathani aroheo goci. Praise the name of the Lord. Tukirererie. Nigetha Ngai oe gĩtĩ gĩake. Ona ũngĩkora tire mwetu anathie macira igoti-inĩ. Ona tire mwetu aneterera kũhika tũkahiũrio ũtukũ. Bwana asifiwe sana. Mwathani aroheo goci. Ona date mwana hingĩrwo mĩrango mũkagirio gũthiĩ. Ĩkana tiguo. Ĩkana tiguo. Nĩ weyũragire. Nĩ wanyuire marathioni. Na nĩkĩ ũgeire na osasi. Tori ũcio ũngĩ wĩ sawa. Wĩ sawa. Atĩ tũranjarĩria. Tondũ niĩ ndarĩ wa mwena ũyũ na inyuĩ nĩ inyuĩ mwatũhĩngĩcire. Ta mũrie wĩ sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Mwera dokirererie. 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 Nekore Ngai matu-inĩ. Dokirererie. Wone agĩtũrũĩrĩra. Dokirererie. Wone mbura ĩno ĩgĩkĩa. Dokirererie. Wone akĩonania. Praise the name of the Lord. Ona kũngĩaga gũthiĩ ũrĩa tũrenda. Kirereriai Ngai ndarĩ ahotwo. No arĩoka. Ihinda rĩakinya Ngai no arĩtũma maũndũ. Na gũtirĩ kĩndũ ĩra ũcio ũngĩ ihinda rĩakinya. Mwĩra tira ũcio ihinda rĩakinya. Kuri maragorete thuti cia mothe na ihinda rĩtirarĩ ikinyu. Ihinda rĩakinya Jehova no arĩtũma kwagĩrĩre. Doesn't matter how long. Praise the name of the Lord. Mwathani aroheo goci. Ona mũtumia nyitanda nĩ agĩaga na kanya ga gweterera. Rĩrĩa ũcio ũngĩ nĩ kũgĩaga na kanya ga gweterera. Na kanya ga gweterera arĩaga akarĩa nginya tĩri. Kanya ga gweterera atahĩkaga agatahĩkĩra nginya matatũ. Ũrĩa ũcio ũngĩ nĩ ũtahĩkĩte. Tamuria nĩ ũtahĩkĩte. Nĩ ũiguĩte kĩnyiria kĩa Ruto atĩ nginya ndũngĩhota kũrĩa. Ndũgĩeterere. Kirĩrĩria. A time is coming. Jehovah will prove to be God. Praise the name of the Lord. Kirĩrĩria. Hey, give someone a high five. Mwĩre kirĩrĩria. Nĩ ihu na no rĩgaciarwo kana nĩ ngũtahĩka
kana kũrĩa tĩri kana kũrĩa igwa kana kũmena mũgate gũtirĩ kĩndũ kĩrĩgiria rĩciarwo. Ũrĩa wĩna hinya nĩ athiĩ ahinge maternity ya Kenya. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ũrĩa ũraigua na hinya mũno nĩ athiĩ ahinge maternity ĩrĩa Ngai aigĩire bũrũri ũyũ. Tondũ kĩrĩa Ngai arenda gĩciarwo mano gĩgeka atĩa? Mano tũkaina nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũtaconoraga. Ũyũ ti mwaganu wa mwĩhoka ndũgĩcaya, wĩhokeku wake ti therũ nĩ wa kwĩhokwo. Arĩa mamũĩ wega na nĩ mamwetagĩrĩra, hatarĩ nganja we nĩokaga. Thĩna wa sociali nĩ kũnjikia nja. Matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũtaconoraga, ithuothe mamwĩhokaga. Ũyũ ti mwaganu wa mwĩhoka ndũgĩcaya, wĩhokeku wake ti therũ nĩ wa kwĩhokwo. Atongoria aitũ no magane. Bwana asifiwe sana. Acio twathurĩte no magane, acio matũhenagia no magane, no nĩ kũrĩ Ngai ũtarĩ mwaganu. Nĩ kũrĩ Ngai kĩrĩaranĩra ma nĩahingagia. Praise the name of the Lord. And so let us be long suffering. Rekei tũkirĩrĩrie. Ĩndĩ ũcio ũngĩkirĩrĩria, bearing with one another. Ũcio ũngĩ tũkiranĩrĩrie. Nĩmwĩra tũkiranĩrĩrie. Ona ũngĩkorwo ũrarĩ wa yes, andũ a yes. Ona ũngĩkorwo ũrarĩ wa no, andũ a no. Kiranĩrĩriai. Hello. Kiranĩrĩriai. Kiranĩrĩriai. Bear with one another. Nĩ kũhenania mũngĩkorwo mũkĩhenania atĩ gũkũ gũtirarĩ na yes na no. Tigai kũhenania. Na nĩguo mũrĩaga gĩathĩ tene. Mwathani arohe ogoci. Mũrĩaga gĩtarĩ kĩrongererwo maĩ. Nĩ ũrĩa mũhonokete. Praise the name of the Lord. Andũ a yes na andũ a no kiranĩrĩriai. Hallelujah. Andũ a Adani na andũ a Adanires ĩkai atĩa? Kiranĩrĩriai. Andũ a NHIF na andũ a SHA kiranĩrĩriai. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Omanagĩrĩriai rũkendo-inĩ etanagai mũrĩwe toyo ũkĩkagĩa mũndũ kamwamũrania ũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo. Amen. Amen. Hallelujah. Kiranĩrĩriai. Omanĩrĩriai ta rĩu twĩ werũ-inĩ. Praise the name of the Lord. No mũgĩe na kĩ? Anĩrĩrai mũgĩe na kĩ? Mũgĩe na kĩ? Kũngĩkagĩa no muoka mwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo. Patieni mwana Yesu makofi ya shangwe. Hallelujah. In this situation, maũndũ marĩa marathiĩ na mbere no tũkiranĩrĩirie. Hatirĩ na choice. Bwana asifiwe sana. Niona ndikwenda kũmenya wĩ wa yes kana wa no, ũkatwambe tũmenye tũkũrĩa kĩ. Ũtambamba kũnjũria wewe wa yes kana wa no, ũtanjũria nĩ ũrĩte. Ona twathiĩ metha-inĩ brother waigua, ũtanamba kũnjũria wewe ũra support gathĩ kana Ruto, aba ũnjũrie nĩ ũrĩte. Bwana asifiwe sana. Kĩu nĩkĩo kĩa bata harĩ niĩ ndagĩka ĩno. Hallelujah. Kanitha mũtananjũria kwanyu mũroiga atĩa? Njũriai kwanyu mũtari atĩa? Mũrĩ arathime. Kwanyu kwĩ mbura. Kĩu nĩkĩo kĩramata ndagĩka ta ĩno. Kwaya mũtanebundithia tũrũĩmbo tũtũ tũngĩ. Tũrainwo atĩa? Bwana asifiwe sana. Mũtanamba kũina tũu, mwambe mũine tũmanagĩrĩriai rũke. Twendanagĩrĩi tũrĩ werũ-inĩ tũkĩkagĩa mũndũ gatwamũrania
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Na nikio maandiko maratwira thiini wa ibuku ria Korintho ati who is Paul and who is Apollos. Amen. Praise the name of the Lord. Nikurekia ndirarekia. Paulo erire kanitha wa Korintho ati Paulo ne kuhanda handire. Ero cioke Paulo ne kuhanda handire. Na ke Apollo agioka goitereria mai. Nye ndikwenda kumenya no ahandire thirikari. Ona ndikwenda kumenya no arehire kura. Ona ndikwenda kumenya no aitereirie mai Kirinyaga. Ona ndikwenda kumenya no umete mauti Kenya. Muhati na moitereria wa mai ni kindu kimwe. Are we together, church? Praise the name of the Lord. Ndio cio ke muhati na moitereria wa mai ni kindu ki na gotire wa bata hari ithui. Iro cio ke gotire wa bata. Ne todo ithu totire na bata na kiria kiahandirwo ona totire na bata na kiria gaitereirio mai twina bata na Ngai uria tumite gikure. Ocio ke ni ndina bata na Ngai. Mwira ndina bata na Ngai. Nye ndirenda kumenya kura ciaumire ku. Nye ndirenda kumenya Ngai uria tumite bururi urugame. Amen. Praise the name of the Lord. It is not about Apollo, it is not about Paul, but God that gave the increase. And I know the ocio ri uri ohandite na noguo kinya kanitha-ini noguo kinya guku ona angĩkorwo nĩwe wahandire guku tafadhali wenyihie utuhe gĩtĩo. Hello, uyemenie na Ngai ona angĩkorwo nĩwe wahandire ate pira ici no haria tũtangĩandĩkire rĩtwa rĩaku Wanjirũ ona akorwo ndĩũĩ nĩwe warutire 100,000 tafadhali tuhe gĩtĩo. Praise the name of the Lord. Nĩ tondũ ũrĩa wahandire na ithuĩ tuoka kũgũra cigicigi ona ithuĩ tũrĩ amwe wĩra-inĩ wa Ngai. We are God's fellow workers. Ona ithuĩ twĩna igai ritũ harĩ ũtungata wa Ngai. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu apewe sifa. Him that planted and he who waters are one, and each one will receive his own reward according to his own labor. Mundu akarĩhwo wĩra wake ũrĩa wothe atũirutaga amwe magakengata mũkĩona ũrĩa watũkuĩrĩire. Tara ũcio mũriganĩtie nake, tara ũcio mũriganĩtie nake ũmũrie we ũrutaga ũrĩkũ kana wĩra waku nĩ TikTok. Harĩa hahĩtanire ũrĩa ũinire ũru ũrĩa uma na mũkata mũraihu we nĩwe wĩna kamera njega cindwe nĩ ũkarĩhwo. Ĩra ũcio ũngĩ ona we no ũkarĩhwo. Ona we wanjambirie ngĩaga gũthurwo no ũkarĩhwo. Ona we watũmire nyume kuoya no ũkarĩhwo. Gũtirĩ wĩra ũtarĩ mũcara kwa Ngai. Aigua ũrĩa gwakira no wĩcirie nĩ ciana ironga. Praise the name of the Lord. Mwathani aroheo goci. Ithuothe tũrĩ aruti a wĩra hamwe na Ngai. Tell your neighbor, you are God's fellow worker. You are God's fellow worker. We mũruti wĩra hamwe na Ngai. Ona we wanjũĩ ndĩ mũmaraya kuona atĩ Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha he gĩtĩo njũkĩte ũtungata-inĩ wa Baba. Praise the name of the Lord. He gĩtĩo kanya karĩa nyitĩrĩire nĩ tondũ ũrĩa ndĩreka no ngarĩhwo. Amen. We are God's fellow workers. We are God's fields. Twĩ mũgũnda wa Ngai. Ũcio ũngĩ ndĩ mũgũnda wa Ngai. Angĩkorwo ũraigua matunda marĩa ndĩraruta ndũngĩrĩa kanyanga nje reke arĩa mekũrĩa marĩe. Nĩ kĩrĩa Ngai ahandĩte. Ũcio ũngĩ nĩ kĩrĩa Ngai ahandĩte. Akorwo Ngai ahandĩte ushering in me tiga kũnjũria njagaga kwaya nĩkĩ. Ngai ahandĩte itunda rĩa aca. Amen. Na ndũkanaikare hau ũtarĩ matunda tondũ mũtĩ ũtarĩ matunda. Ũcio ũngĩ ndũgaikare gũkũ ũtarĩ matunda. Kamwĩre wega ndũgaikare gũkũ ũtarĩ matunda. Ona kaba ũciare harũ kana ngando kũrĩ gũikara wĩ thata. Ndamwĩra wega ona kaba ume harũ
ndumwera ona kaboru te ngando niki mutararanĩria mũndorete inyuothe nĩ niĩ mũrera na niĩ makwa nĩ mũramona. Bwana asifiwe sana. Ndwere ũcio ũngĩ ona kaba ũciare ngando ona kaba ume ngĩmbo tiga gũtũraga gũkũ wĩ mũtĩ ũtaciaraga. Tũkuonaga ona thuti ũgoka rũcinĩ ũkauma tũkoima na kĩ. Bwana Yesu apewe sifa. I'll give someone a high five. Mwĩre wĩ mũgũnda umia kanyamo. Mwĩre wega umia kanyamo tiga gũtũra gũkũ nĩ tũkũhũta. Be somebody who is productive. Praise the name of the Lord. Wamenya wĩ mũgũnda wa Ngai ũcoke ũmenye wĩ mwako. Hello. Ũcoke ndĩ mwako. You are God's building. Ndwĩre ũcoke njakĩtwo nĩ Ngai. Mahĩndĩ maya makwa mũrona magathekanĩtio nĩ Ngai. Ũthaka ũyũ wothe mũrona nĩ mũthanga. Ũyũ ti wa njirũ. Bwana asifiwe sana. Ndwĩre ũcoke ndiakĩtwo na mandarugũ. Mũtigacoke kũnyinaini ũrĩa mũkwenda na kũnyinga ikĩra ũrĩa mũkwenda. Ndĩ mwako wa Ngai ndĩikagĩrwo nĩ kĩrĩa Ngai ekwenda. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Na mũtigage kũnjũria ũkahikarĩ. Gũtirĩ nyũmba ĩrĩa yaikĩrwo mũthingi-inĩ. No ũkorwo ndĩ mũthingi-inĩ tiganai naniĩ nĩ gwakwo ndĩrakwo ndakinyanĩra no ndĩgĩa mũndũ na no ndĩikĩrwo. I am God's building. Tigai gũtũra mũnjũragia ciũria cio tungata. Amen. Ĩndũ ĩrĩa ciake ndĩrakwo nĩ Ngai. Ndĩmwĩre wega ndĩrakwo nĩ Ngai. Nĩ Ngai ũranyũmbania. Tigai kũndorania. Tigai kũnjũria ndĩhakaga maguta marĩkũ. Ũriai mwene. Nĩekũmũtarĩria. Nĩwe ũnyitithanĩtie ndoro akaigĩrĩra mahiga mũthingi ũtangĩenyenyeka. Stand up on your 2 feet. Ndingĩenyenyeka igũrũ wa ihiga gĩtũmi Jesu Kristo nĩwe ndũmba ya ihiga. Mwathani arohe ũgooci. Praise the name of the Lord. You are elected. We mũthure. Ona wewe mũthure. Ona wewe iraga tondũ wĩ mũirĩtu wa wĩra wa nyũmba. Reke ngwĩre wĩ wa bata ota niĩ ndĩ kĩgongona-inĩ. Your reward awaits you for what you are doing in the kingdom. Ũguo ndũkaneire. Harĩa Ngai akũhete kanya rũgama na ũikarĩre na ndũgeterere kwenyenyio nĩ mũndũ. Why? It is God working in you. Praise the name of the Lord. No goka gokera mwathani nĩ thengio. The Bible concludes to say that in all that we do, in everything that we are doing, we do with thanksgiving. Tweke na gũcokia ngatho. Tweke na ngatho kũrĩ. And whatever you do, in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus. Amen. Praise the name of the Lord. Okiaria aragia in the name of. Hederia ora kemera nikeme in the name of. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to God the Father through him. Praise the name of the Lord. Tugekaga maundu mothe tugicokagia ngatho. Kanitha nĩ ngwenda tũhoe na gũcokia ngatho. Amen. One twambe tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa maundu marĩa marathiĩ na mbere bũrũri ũyũ. Ugai amen. Tukwenda kwĩra Ngai nĩ thengio that at a time like this he has given us an opportunity to watch and observe what is happening. The second thing I want us to give God thank you is that he has given us an opportunity even to call upon him for what is happening. Mwathani arohe ũgooci. Tumwĩre nĩ wega tondũ nĩ atũhe kanya ga kũmũkaĩra igũrũ rĩ marĩa marathiĩ na mbere. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda tũcokerie Ngai ngatho. Nĩ ngwenda tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũhonia Rigathĩ wa Gachagua. Semeni amen.
Praise the name of the Lord. Gutire mugwe wa bara uharererio igoro ria ciana ciake ukagacira wira-ini waku. Na kana nitumwendete kana tutimwendete ithuĩ tũĩ nĩ mwana wa Ngai. Nĩma na tũmũiyũkie ũrĩa hana na twĩre Ngai thengiũ tondũ nĩ ũramũtumutire hatĩka-inĩ. Amen. So just open up your mouth. Just open up your mouth. Tell the Lord, thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you, just open up your mouth. Jehovah, Jehovah, you are worthy, you are worthy, you are worthy. We lift up your name over this nation. We lift up your name over the parliament. We lift up your name over judicially. And we say thank you that Lord Almighty, you have given us this opportunity to witness what is happening in our nation. Twakwĩra nĩ thengio, nĩ tũiga nĩ thengio, nĩ tũiga nĩ thengio Baba, nĩ tondũ ona gũkinyĩte hau Baba, we ũrĩ ũgĩtĩ-inĩ na no ũrathamaka, na kiugo gitũ kĩa mũico nĩwe wĩna kĩo. Thank you Baba nĩ tondũ harĩ ũrarutire Rigathĩ wa Gachagua. Thank you mũthamaki mwega nĩ tondũ ritho rĩaku nĩ rĩmũcũthĩrĩirie, guoko gwaku kũrĩ igũrũ rĩake na no ũkũmũkĩria na nĩwe kũrũgama oige wĩ Ngai igũrũ rĩ mũtũrĩre wake. We thank you Jehovah Father. We honor you dear Lord. Even for the president of this nation. Nĩwega mwathani nĩ tondũ wa William Ruto mwathani. Nĩwega Jehova nĩ tondũ wa haha tũkinyanĩtie. Kũngĩkorwo mwathani nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩka ũgarũre ngoro ya Ruto mwathani agũthikĩrĩrie agũkaĩre akwĩnyihĩrie Baba mana tũgũkũgoca na tuge nĩ wagĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ororohia ngoro yake mwathani woi Baba harũrũka Jehova otone waharũrũkĩire ndungata ciaku igĩkũmenya na ikĩmenya hinya waku. Harũrũka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, harũrũka mũthamaki ũtũũraga, harũrũka Ngai na hinya waku, harũrũka Baba wearie Jehovah. The future of this country is in your hands, and we declare that no weapon fashioned against us shall prevail in Jesus' mighty name. Turenda gũgũtĩĩa mwathani nĩ tondũ wa gĩturwa kĩu kĩa deputy president. Our mũthingũ ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, when you are the right person to fit that position. Nĩũĩ Ngai. We don't need to struggle. You know the person. How we pray, dear Lord, that your will not be thwarted. That your will not be thwarted. In the mighty name of Jesus. Father, let your will be done. Father, let your will be done. Father, let your will be done. Over even the case in High Court. Let your will be done. Let your will be done. Even the judges that are sitting, the three bench above Father, Lord Almighty, even the Chief Justice, even the Deputy. Father, we declare they shall bow to your will. They shall bow to your will. They shall bow to your will in Jesus' mighty name. Oya ide nyangre aku foro rine wito heria riote wanoya goroshito shanagega. Oya ide nyangre aku diri karine no heria riote wanoya Goroshito Shiana. Oh, Ifafa, oh, ya, Idenya Riaku, Muto, Lene Wakwa, Eliaria, Wanoya, Goroya, Quayana, Kani Daine, oh, ya, Idenya Riaku, Kani Daine Waku. And this is our prayer, our humble prayer to you, our Father. Dore watiganĩria ciana ciaku na nĩ tũĩ ndũgũtũtiganĩria. Nĩwe twĩhokete, nĩwe mwĩhoko witũ ihinda ta rĩrĩ. Do your will, Abba Father. Take your position in all this.
that we may rejoice over your doing. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Are you here? You want to give your life to Jesus? Wĩ gũkũ na nĩ ũkwenda kwamũkĩra Mwathani akũhonokie. Just lift up your hand wherever you are. In the interest of time we pray. Just lift up your hand wherever you are. You are saying, yes, Lord, I want to give myself to you. Nĩngwenda kwĩruta Mwathani gũgũtungata. Nĩngwenda kũrũgama nawe Ngai. Just lift up your hand wherever you are. Ngai witũ nĩ egũkũhonokia. Thank you, church. God bless you so much. I love you. I love you. Ngoro cianyu ihorere. Ngai nĩ egũthamaka. Thank you, Muno Muhutia Wito. And may God bless you and do you good. Kayaro kurathima na shugo nyige cia gutwaragiria. Ihinda rĩ tũkũhe Elder Jane. Okay. Ahoere muhothi. Mwathani agocwo. Nĩ ihinda rĩega rĩa kũrehe gacunjĩ ga 10 gwa kwĩharĩria nako. Please rehe na angĩkorwo nĩ ũtũmĩte through the pay bill ndũkandĩke bahasha ũka. Tithers of the day. Na nĩ kũria Elder Moses ũkĩhoere gĩkundi kĩu. Tusimame ili tuombe. Tusimame kanisa. Tusimame kanisa. Acha tuombe. Gracious Master, we want to thank you because of your providence. You have not let our businesses go down, and we can still get something to bring into your courts. God, in Jesus' name, you have not let our farms dry, because we can still harvest something and bring to you. Lord God, in Jesus' name, we want to commit this tithe unto you, so that as it works wonders in your house, that the remaining 90% in our farms, in our banks, in our pockets, shall also be blessed. God, in Jesus' name, we want to pray that you shall speak blessing to these ones that have obeyed your word. May they eat the best of the land. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we pray and give thanks. You are blessed. Santi, the Lord bless you, the Lord bless you. Ehi daria nao mare na Thanksgiving. Nenyu moke. Modwe na Thanksgiving. Modwe na Thanksgiving. Tusimame. Tusimame, tusichoke na kusimama. Muthamaki nĩ tũgũcokeria ngatho. Tukiambararia indo ici
cia ngatho andå aya nä we å ä å rä a å mekeire å ihoya må ndå ahoire na å gatuä ka wa kå hingia rä u nä mahanä te å rä a å mwe wacokire thutha uga mwathani nä å mwä kä ire rä u kä maririkane å rä a å mekä ire mwathani tuä ka wa kå rangä ra kä rä a å mahete tuä ka wa gå kä gitä ra atä gå tä hä ndä gä kona å ru tuä ka må itĩrĩria wa maĩ o we tuä ka må gä kå ria oro we magä kagä kanya rä ngä mwathani magä kå hoya å ndå å ngä ona matuge naguo mwathani mone kanya o rä ngä a gå gå cokeria ngatho må nogo cio mwathani oe wiki no ä gacokerä ra nogo gä korwo kå rä angä o thä-inä wao moka gå kå geria na kwä hoka atä å rä a maigä te mbere yaku nä å kå mahingä ria mwathani ona å ndå å cio nä gå gä kinyanä ra ona ngumo nogo ci Jehova Ngai o we wiki nowe igacokerä ra rä u kä marathime kä marå mbå ye mathiä mbere mathiä thutha mwena ona mwena hotani waku Jehova Ngai reke å tåre hamwe nao rä u rä na wä tä kio o thä-inä Jesu Kristo må noke itå baba nä kä o twakå hoya ona twagwä tä kia amen. Deacons. BSR onegoria ofisi ya BSR yoke na MC wito na nego muhoya inyuothe mutu support na ngekorwo kuruta mbeca na thimu wandike ritwa riaku na wandike BSR
nigetha treasurer wa kanitha akamenya nĩ cia gĩkundi gitũ na angĩkorwo kwandĩka bahasha-inĩ still wandĩke nĩ BSR nigetha cigoka gwitũ na Ngai aromũrathima mũgĩtũtungata na MC witũ tũkĩmwathĩkĩra nĩ mũĩ nĩ atagia message message no nginya wetie mũndũ ũgani atũma Ngai amũrathime. Thank you Obishi. Mwathani agocwo. Hũrĩrai karuhi hũrĩrai wega twerwo twendane tũkiranĩrĩrie na tũheane githĩ tiguo onokorwo ndũnyendete hũrĩra karuhi onokorwo nĩ ũnyendete hũrĩra kangĩ onokorwo nĩ ũraigua hũrĩra kangĩ twerwo tũmanĩrĩrie twendane twĩkaite na tũteithanie githĩ tiguo obici yothe nĩ ũke haha nĩ ũndũ wa mathaa tũrehe ndagĩka 10 peke yake. Yes, ndagĩka 10 nĩ ndamĩa chairman mathaa-inĩ na nĩ ngwathĩka. Thank you. Ofici tafadhali waikara mũno ũnyongerere igana na niwe nĩ njĩtagia no ũmũthĩ ndigwĩtia ndĩrenda we tu ũke na kĩrĩa Ngai akũhete githĩ tiguo twerwo ruta na ngoro yaku nĩgetha mwandu ũcio ũtarĩ na mũtu one na ĩkorwo ndũrĩ na mbia na wĩna mũtu ũigĩte nyũmba rehe matware githĩ tiguo angĩkorwo wĩna nguo handũ na ndũrekĩra rehe nĩ megũciamũkĩra nĩguo. Thank you so much. Ĩno nĩyo ofici patron witũ twambĩrĩrie tũtikwoya mbia ũtokĩte. Thank you. Asante. Nĩ wega na mwĩcimati mũno na mũhunjia Ngai akũrathime nĩ wa maricogonize mwĩcimati mũno na mũhana inyuothe yerũ mũgathakara mũkerũha maita mana mwĩhũrĩrai karuhi. Thank you so much. Elder Jane nĩ atũhe 10,000 Ngai akũrathime. Thank you. Elder Mark, Elder Mutonga Ngai akũrathime nĩ atũhe 1,000. Thank you. Jane mũtihũra rũhĩ tafadhali onokorwo ndũrĩ wehũra rũhĩ moko maku nĩ megũteithia mbia ciũke nĩguo nĩma. Asante. Jane Mbũrũ 7,000 tũmũhũrĩre karuhi kega tũgwĩka ũũ tũrĩhũraga karuheni nĩ ũndũ wa mathaa karuheni cwa kakange sawa tũrĩhũraga cigana 2